Ndereti ya kuhitana na ungumania guku bururi-ini ithiite na mbere na gwakiriria urugari wa kiuteti. Gikundi kia atongoria a kiuteti makiuga ati haro ino irongoreirio ruriri rumwe, no kuringana na mũmbunge wa Masinga Joshua Mwalo, mihang'o ya kunina ungumania ndĩbatie nĩ kũingĩranio na ũndũrĩrĩ. We really condemn this corruption, and I don't think the big fish is being targeted in the wrong way. Mwalo augite ati ungumania nĩ ũtũmĩte bũrũri ũgate mbeca nyingĩ, na gũkĩrĩ ũguo ũbatie nĩ kũhũranwo naguo na njĩra ciothe iria cingĩhota kũnina. Kahinda-inĩ kau mũmbunge ũyũ nĩ orĩtie President Uhuru Kenyatta gũtigĩrĩra a minister arĩa makoretwo magĩkuruhanio na ungumania nĩ marũgamio wĩra. They should step aside so that they are proved first. They are investigated, and once they are seen that they are not guilty, then they can come back to the offices. Kũngĩ nakuo atongoria matiganĩte kuma ithũĩro rĩa bũrũri nĩ morĩtie mũnini wa President William Ruto na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga manyihanyihie njũkanĩrĩro cia kĩũteti, kuona ciracũngĩrĩria ũrugarĩ wa kĩũteti kwambatĩra gũkũ bũrũri-inĩ, na rĩu makorio marorererie muoroto wao harĩ gũtigĩrĩra ndamathia ya ungumania nĩ yahuka gũkũ bũrũri-inĩ. Nataka niulize tu viongozi tupunguze makali ya siasa kidogo, kwa sababu nchi hii tukiweka siasa mingi mbele, hata hii agenda 4 will not work. Political bad manners in public is not a way of life. Let's have decorum, tupendane, tuone nchi yetu inatembea namna gani. Kahinda-inĩ kau Raila athiĩte na mbere na kuorotwo akĩrĩkana arahũthĩra ngwatanĩro yake na President Kenyatta, no matanya make nĩ gũtigĩrĩra kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩaharagana, na ningĩ arĩ na mũbango wa kũhotomia kĩoneki kĩa Ruto gĩa gũtuĩka president mwaka wa 2022. Jana nilisikia akisema ati chura inapika kelele na ng'ombe inakunywa maji. Yaani sisi wale ya Jubilee wenye serikali tunaongea na yeye anafunja mafupa na kukunywa maziwa. Tunataka Raila awachane na mambo ya matusi. Atongoria ya mararagia igongona-inĩ rĩa mathiko mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, mohoro gĩtaũrĩtwo rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.